Ngiya tuitu yake maguta. Niwe haki. No ndirakwira reke ngikwire. Gai! Gathashia mwanya mweroreri wa Kuroria TV gakunyitogani muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na ndirakurira wanya na ngehetoka ku kwanyu ojoere guko na ujire ni kukaa chonjo kama jonjo na ndacokeririe ringi tukiri na Shushu Wanyoks kuma ukumana wa Githurai 45 na wa muno ugu ahorerete uguo ena maundu mega umuthi ndai na maundu maingi aragire ni natigire irumi tukomenya anatigire irumi riki no mbere ndade mugeithie na ndikimuria atiriri kuma hito gitigana ri akoretwo akihana atia Shushu umuthi kayo murakaru kaga wahorera uguo ndire murakaru mundu ari kuhonoka ri ameragia Jesu Shushu no ahonokire ni ndirahonokire ndirathi wiki ici igiri ndaiguire ndina ritana ngomete ri he muthenya ndiwe ka wari wa Thursday ngakoma ngaremwo ni toro hari mutimia waturaga anjirite atiriri njike atia honoke ngamwiraga ndirahonoka ndiageki akijuria tondu riaga mehia ngikira mutimia ucio akoragwo California wetagwo Lydia Kamau Reverend ni araturite njirite honoke ngarega riu he muthenya wari wa Thursday utukuri ngagatoro ngokira akihurira thimu orio ariwe o wiki o iri enge itoe niriku akijira he uri okuoma gitros ngimwira indi okuo riu ninyendaga uturire Ngai maica maku makorwo mari mega ngimwira wahura ithaa riria riagiriire na ihinda riria riagiriire ni ndiririte ona ngarigwo ingikuhurira atia na ku namba ici cinyitikaga njiguaga ciandikagwo ngapurasi angahasi uguo riu niri anjirire ati winama ni urenda kuhonoka ngimwira ni utuite icua ngirwo akijira hoere ngigirira ona gathimu ri ndagirira ha gutuini atia tondu gacaitani no kanjiraga koma tigana noyo koma ukira za mugwanja riu niri ahoera ri akijuria tiriri riu ni wahonoka ni wauma ngimwira ni ndauma kwa Wainga na kwa Wainga ndigacoka ni ndi kanitha ni muru na ni ndirenda ati tondu ni wahonoka ndakuigirira moko ri ni ndirenda thie kanitha yakwa wiriragiria kanitha iriku we niwe munjuria kiuria rikiriku ngimwira ni kuria njiguaga niendete na ndiwe niki kenge ndimuonagirwo TV-ini no ni njiguaga guthie kanitha ya Kĩengei akijuria ati na gwa Kĩengei ri wakwendera ki gwa Kĩengei uria nyonaga akihunjia ni kanitha iyo ti ya mundu ni itu ithuothe mundu othe utitikanetie mirigo okaga kwaurirwo kwao gwa Kĩengei na gwa Kĩengei gutire upaguci wa rangi uria mundu eragwo we wahonoka bora ukorwo uwe woka gwetha Ngai ndunoka gwetha mundu nikio ngenagio ni gwa Kĩengei tondu gwa Kĩengei ona ni uguikara wega maica bithi tondu ai gutiri undu ingi njiguaga igeraga guku githioro wa nguraceni kanitha-ini riu Sunday ugithi kanitha Sunday ri riu ndiahonoka Sunday ndoragia gugakia ri ni ri ngigithie kanitha no gukwira ati ona ndiwe mathaa maria guthiagwo no ite ikibangwo twari ku no ithu twakinyite mbere undu uria wamakirie ni personal ngakinya kanitha mbere andu ona makire manyona riu niguo ngiuga atiriri ngiuria mundu kana ngeithanie akinjira umuthi kwina ageni ingi no ni matimaheni kwari na ageni ingi alafu ndingiathiete nju nigetha ngorwo ndi mutaratara-ini wa Sunday na nie ngeiganira nie ngithie kanitha tumaga kuu thaa 10 no ndirakwira reke ngikwire Ngai ndikiri ndaingira kanitha irakigocwo githemba kiu rwimbo na kigocanirio cia Ngai kota githaka we
ndirakwira rwimbo rwari kuu alafu ona mahunjia uraigua na agatariria kuu ni kwangenirie muno na ndiraugire kuu no kuo ngucoka guthie niguo ndirerire Reverend Lydia Kamau ni ndithiaga gwa Kĩengei ona Sunday ngakorwo gwa Kĩengei no ni thengio Lydia ni tondu ndwanjirire thie kanitha yaku nie wanjirire njagure kanitha iria ndirenda ngikwira ni roho wakwa uiguaga o gwa Kĩengei tondu no kuria ngiguiraga niguo roho wakwa uiguaga o gwa Kĩengei thengio Lydia na Ngai akurathime na kuongerere nginya ni kungurira thimu buri ucio wina thimu njeru ha ni kuria angurire na ndatarire ni ya mbeca cigana mutimia tocio ri ungiaga kumurathimithia Ngai niki ona aria mari maju ni mateithagia andu muno na ni diaspora ni California kuu guothe Gatero guothe reke ngikwire ni mandeithagia na manivoraga na nijiraga Ngai uu amahe na maturirie matikanagie mihuko ta ya Hagai marigicerio na thakame ya gaturume maheo araita akumarangagira me maju hatikanagie aria moragia mundu wathie ko kana waumako ni riu ndirakihonokeire na riu thiaga kanitha gwa Kĩengei ona Kĩengei atuitwe yake maguta ni wehakire ona ndiwe mwagire kunyona TV-ini kiri-ini niki na tondu riu hihi kuri andu matari marakinya kuo ri ungienda kwira mundu takinyite kanitha-ini wa Reverend Benny ati kanitha mundu utakinyite ungiona mundu utakinyite kanitha-ini wa Reverend iretwo JCM reke ngikwire kuu no kuo ungiona ndikuga tondu ti kugathiriria nie ni kwionera na nikaonja Yesu wa uko muke tuhonoke ginya we musenene kikwanja tondu we musenene kiwigatu nindirakihonokire riu ndiurisenene kaga nao no turiaragia Mwangi no nindiragwita uke tuseneneke cia Mwathani na tuingirage gwa Kĩengei tondu niwona gwa Kĩengei hari mundu uranjuririe atiri kari Kĩengei muhunjia ndiramwira ahunjia nitumoe ni ureciria ndigite kanitha cigana ngithie bypass na mwere o hau ndirarugagĩra ndigua makigoca ngiyura githeri hau ndigite kanitha cigana ngathie kuu niwona kanitha niguo nginya uyu Lydia Reverend Lydia Kamau anjirire atia kanitha ya Ngai ndutindaga ukea gikero kujeni bypass kesho uhinguraga murango kuhingura uguo ng'ondu ikoragwo ikĩingĩrio guo ni Mwathani tondu we ni uronekana nduriaga ng'ondu cia ithe ni kureithia ureitha koguo nginya museneneki ni mamuita huko tuseneneke cia Ngai turi kuria kwa JCM kanitha itu ithuothe tuke kanisa wote tuke oria tukuite mirigo na ni tukwaurwo ni muthenya ucio ndakomete ta mwana ni gwithwo ndetagwo ai ni gukiuga nginya toro uria unjaga tondu ni ndikomaga ni matarania ndakomire na sai ni gweterwo ndetagirwo kiroko ona ya nginya ungiona nginya mwiritu we wako etegirite tuthie kuo nginya murio Cocoro uri ni urete kuhuthira thimu ino riu urete kuhuthira thimu ino ati kuhuthira kuhota hotete na no nyume mukunyonia niki uranjuria tacie no ni nona mbono kwere ndiraturaga nayo Lydia mionire Reverend Lydia kama wonire njoyete oguo niwe wanjiye ni arangurira thimu riu Lydia kuhuthira no nyume mukunya tukuonia mwenda kurega kunyonia muikare ngukionio ni Ngai ureciria reke ngwire Ngai ni ungi amagegania ukoragwo nduri muthomu na uigua mundu agithioma nginya na githungu na nduri wathoma nginya wanu ndui githweri uigua mundu agithioma na githweri Ngai ni ungi na ni wa magegania cucu tondu he andu he verse wa hutia na ndaigua na ya hutia muno ri wari horo wa Hagai na tutandirie horo wa Hagai ndu he mundu hiyo taramenya horo wa Hagai we ndukanjurio uhoro wa Hagai tondu nona Hagai ata muno ri mikuko yake ni yaturirwo athiaga agitaga mbeca ci ekira
no ikuri guita ti guita gwa guiteka bara kuri guita kungi tariu ri Reverend Kiengei ri no atauri uria ndirauga tondu ona ni ndiri o mutaukire niguo no ni aramenya atiriri guita kwa mbeca ti guthie ire bara riu ucio ni wogatutaurira niguo riu ucio ri no na roho na ni aragia na roho maundu mangi ni maroho ti maitu ni no tiga kunjuria Cucu ndiri urakihorokire gukienda njore kana Biblia hii urakimenyita Biblia ndiathomete ngumithomera gwa Kiengei riu ri last time twari hana twatigire wina gakesi kanini ka haria wakirugagira na ni hakimamorirwo na tugitigana ati ni ugithie haria hangi ndigikana hihi wathi cira twatigire ni muthi gwa thigari gwagithire atia tondu andu ni marenda maraugaga ucio ni wiru na mundu wekire giko kiu ndekire wega so far ukinyitie maundu ku cucu riu ri twathie borithi ri kwari muthenya wa Friday akiuga ni agutharia mabati mau makwa eke atia akiuga ndagutharia mabati akundehera mangi nigetha thie namo haria nguthie mabati ni arehire mabati ndarehire okire nuona tubati twatigarite ni tuokire agituiga ha o maria matigarite makwa to ni atigitie he musamari ungi uradehire mabati 12 ona mario hau kibanda-ini kiu mahumbiritwo na mite 6 no haria ndirenda gwaka ri ni haria na hori nuona nderagwo njigirire 10,000 na mbeca iria ndahotheirwo ri ona no ndutire muhuko ndute muhuko nyongerere ingi jake no ni nguruta jake ndire mundu nguthinia niguo riu ri ni ndirenda gukambiriria gukahaka Juma Saturday Monday ngorwo ndi wira wambie kuruga no tinie no anga muiritu ni nganetio nginya mwaki ni ndagitari ona gutuika reke ngwire witigire Ngai nuona uyu Reverend Lydia Kamau yatwa na bandage kuguru guku ona ni waiguite ringi ngikwira ni kuguru guku kurandura ni ndamirutire ndire nuona thiaga uguo nuona kuma riria ahoire ni inihera guku ciyuire ka cotton muoyo wakwa urakoragwo uri ni inihera atingiaga kwinungiririo guo tutingiraria nayo guo turaria riu nuona kuma hoera ni maya Ngai aga ona ndironire ona aria me thibitari ri ti ndagitari uguthondekaga ukahona witikio waku niguo tumaga uri iguru akuhonie ni riria ndetikirie akinjira ni nguhona na ndigucoka kumihuthira ri na nuona wetha ni ainihera watha no ni ainihera iri irikuo Ngai muira ndire ndacoka kwinungiririo guo inihera wega roigwo ndiragamba cina ni humaga ndiretigirire Ngai tondu kwi Ngai uhonanagia na ndahakagwo cucu ri ndindo heane namba ya thimu tondu no turakinda ucokie handu haku ha kurugira na turenda andu aya makurathime na kindu kinini riu heane namba yaku ya thimu niguo tuthie hau hangi namba yakwa ni 07 255 465 20 na rekuma Mary Nyokambi Mwangi au Mary Mwangi 07 255 465 20 Mary Nyokambi Mwangi riu ri ndenda waririe wamwita Reverend uyu wi California Lydia ndirona na nyandikite hari tikariganire ni ndiganagirwo ngauga Teresia na ni uru muno mwaririe haria riu ri Reverend Lydia Kamau woi Ngai akurathime na kuongerere Ngai ukinyire oro hau na ni urionaga nginyo cia mwathani Reverend Lydia Kamau ni wahoire na ngihona ngiohora iru riraturaga onoyo twanona na ndina bandage na ni ndutite na nginya inihera ndihuthagira ndawa ndihuthagira witikio waku na wakwa ukinjira njitikie Ngai niwe honanagia ti ndagitari ri ni ahonirie Ngai akurathime akuongerere mwina andu a majuu ni mundeithitie muno ona ndiramatigirira haria mwehutiriria hagatherema Ngai amuheage araika akumurangagira kuria guothe murithiaga murigicirio ni thakame ya gaturume amen Ngai amurathime amen amen amen
Yes. Ndawaririe mundu gwitwo Reverend Ben Kĩengei nake na ashirika othe a kanitha wa JCM. Yes. Ni Reverend Ben Kĩengei. Thengiũ mũno tondũ nĩ ũhunjagia wega na Sunday niĩ nĩrĩo ndakuonire live njũrĩte nguoneire TV-inĩ. Gũkũ mũteithagia andũ takĩ. Nĩ ũteithagia andũ mũno Reverend ũkĩrumagwo ũheanaga mũtu na mũtu no nginya ũhe athĩni. Ona Jesũ rĩrĩa akorire mahũti rĩ aringirie divei mahiga magĩtuo mĩgate andũ marĩire makĩũmapa. Koguo ndũkanathikĩrĩrie mũndũ we ũrute wĩra wa Ngai na arĩa maiguaga ũiru nĩwe marĩonagio ũguo nĩ Ngai atĩ we wĩ wa Ngai wa ihinda rĩngĩ. Thengiũ Reverend nĩ ndokire na ngĩthoma kũu gwaku Sunday na ngĩigua nĩ gũkoragwo Ngai niĩ ona ndikĩrĩ kuma njũke Nairobi ndikuga ndĩna mĩaka igana no rĩtana ndaiguaga oku na tikĩ kana kĩ o rĩtana oku nginya ũngĩona nginya mũirĩtu ũyũ wakwa etĩkĩrĩte tũthiĩ na kũroraga ũguo na side mirror nĩ ndetĩkirie gwa Kĩengei kwĩ Ngai na arĩa mamũhũraga mangĩrotoma na meroragĩre magegania ma Ngai na arĩko marĩ kuo mũthenya ũcio mone ona gũtiaingĩrĩkaga wageragia gwetha gwa gũthiĩ gwagwo nginya kĩrathima ngari ndarĩ oku nginya kĩingĩre ndarĩ oku nginya kũrũri wetagwo ũyũ wa Wanjikũ ndarĩ oku niĩ ndetigĩrire gwa Kĩengei nĩ mahunjio na rwĩmbo kĩgoco nĩ irio cia Ngai atĩ rwĩmbo nginya araika matu-inĩ makandĩka oh yes nginya nĩ ũrona nĩ ndĩraria Gĩthũngũ ndĩrakwĩra niĩ rwĩmbo nĩ rũrũ rwangegirie ona tuokire kwĩrana na mũirĩtu ũyũ wakwa ndiũĩ kana nĩ ũndũ itarĩ ndathiĩ kanitha niĩ ndirĩ ndona kũndũ ta kũu niĩ ngomĩrĩria nginya thaa 10 na niĩ ona ingĩthiĩ crusade nĩ nyinũkaga kũrĩa tondũ njoka cinjũragia unafanya nini huku tuende niĩ ngathiĩ nĩ ndokĩrĩirie gĩtĩ thaa 10 na nĩ ũndũ twathiaga Blue Spring gwĩ kũrĩa kwa esi ndingĩaumire mũkiuma na harĩ mũndũ ũranjũragia atĩ Ngai na andũ matirĩ kĩrĩa ndĩmũhonoku ndikwaria ũru wĩrĩ na nĩ kũheanagwo mũtu gwa Kĩengei thike nĩ kanitha ka mũtu rĩ we nĩ ũheirwo mũtu na ũrĩ mũkũrũ ndamwĩre niĩ ndirĩ mũkũrũ harĩ Ngai na tareke ngwĩre ũngĩkorwo wĩna mũtu nyũmba hĩndĩ ĩyo ndarĩ gwa Kĩengei niĩ ndarĩ na irio cia hwaĩ-inĩ cia kũinũka kũrĩa ndingĩathire kũgiria ũrĩa ũrathiĩ kũrarĩra oe mũtu njoke njige na Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ arona niĩ ndĩna capa ndioire na kwarĩ mĩtu na ndioire tondũ ndingĩoire niĩ ndarĩ na irio ko ndiarĩ nĩ ngĩoire reke ndige kũgiria ng'ondu cia ithe witũ inyue maĩ na ndiranyua agĩkira ki we rĩu reke ngĩkwĩre niĩ nginya Sunday nĩ tũkonanĩra gwa Kĩengei we nĩ ũthiaga kuo kũu nĩkuo thomaga niĩ mũcirika ndĩ mũmemba kũu ndiakuonire ndaiguire ũyũ ũngĩ ũyũ wetagwo Kũrũria ona nĩ mũirĩtu akũra ira aranjĩrire ndũĩ Kũrũria ũcio akoragwo kũu ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ ndaiguire ũyũ mũmbunge ona niĩ akĩrĩ kuo ngoragwo nĩkĩo watenderirie ndũrĩ mũconene-inĩ kwĩ hĩndĩ wango na nĩndetĩkia kũu kwĩna iguta na tirĩ atawa Kũrũria warĩ mũconene-inĩ ũtathiĩte kũu nĩona ũru wakwa menagwo nĩ andũ nĩ kwaria ma ũrĩa ona Reverend Kĩengei akĩaragia ma na aragia ma yake ĩrĩa ĩrĩ ngoro-inĩ ndũtigie atĩ kũhenagia andũ makenie ũrakenia andũ ndũkenie ũrĩa ũrĩ igũrũ warĩ mũconene-inĩ kugaki na rĩu rĩ ũthiĩ woe gĩcicio wĩrore nĩ ũrĩ gĩcicio gwaku woe wĩrore wone hĩndĩ ĩrĩa twacemanagia ũtathiĩte kanitha kũu kũrĩa roho rĩ na rĩu rĩ nĩrĩ wĩna kĩrĩa nĩrĩ ũronania wĩna riri uangalie na kioo ujione unakona ũkĩhenagia mũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo wacũnĩtwo nĩ nyitaki ona no ũkonjo kacioranagia uko wapi ona rĩmwe ndakĩonaga ta ũtarĩaga kuru
Ndio ndio kana dia pio. Tikwe akiri guo. Kwanza hiyo wagorete na kivuti toy kana ni baba guao ete. Kivuti wari nakio ni ndiraririkana rita rĩa mbere gucemania nae kururia. Natingenia ize nduri haha nwanga ndirahenania akiri mauna muiritu wakwa ngikiuga no aguona ngiingira we haria njira Ngai nuona uria atenderete ndamwira ni kuria Jesu kwa Kiengei na nuona mundu uria waragia mandendagwo ni andu nake Ngai endaga ucio waragia ma ni wendaga tondu riri tiga kuhenia andu ati makenie ni nikio ndamera Sade mundu enda kunyona live tulicemanagia kwa Kiengei JCM kanisa letu wote si ya mtu ni kwetu huko Thank you for showing it wakera na tukulikia muthenya umuthi ariria mafans yaku ucoke mere YouTube na YouTube ri ma subscribe riu mafans yakwa tondu munyendete muno no menye ni ndirahonokire ndiraria cabanga mutwe no turiaragia na nyue riu ni ndirageire thimo taci kwanza ona korwo ndiramenya ndironio ni akururia uria ithiaga ri ndiraturaga na mbonoko eno niyo turaranagiria na nyue riu ri musubscribe YouTube Shosho Wanyoks Original, WhatsApp Shosho Wanyoks Original, Facebook Shosho Wanyoks Original na TikTok Shosho Wanyoks Original. Instagram kwena gere. Sitaki. Icio ni anake na ile tudirenda na direnda na ndukambe kwaria uhoro wa icio. Direnda icio inya. Hizo inya. Mwezekizagia na mwendaga kujikia kwa ngoma. Acha Instagram ti ya ngoma. Hari kangi karerwo ni kana kito ikaretwo atia na Telegram. Niwe kana Telegram. No ni ndirenda icio ndirenda inya. YouTube. Kaigurira ka ngoma. WhatsApp mavisa. O uria wenda kuyanika. Nite saitani yale murarava iguru. Thank you for my review kinya muthenya umuthi ninjitagwo Jojo wa Kamau tukiuma na Shosho Wanyoks ririkana kwenyuka hale thini wa YouTube yake na subscribe Facebook ni Shosho Wanyoks TikTok Shosho Wanyoks na namba yake ya thimu ikire Shosho Wanyoks Original kundu guothe until next time bye bye.